Undoire witu reke tucokie ruwe mukaro iyo kiangeithi tavarira ni undoire witu guku ni kwa Inoro FM mushi wotu ginotana ni tavarira twendete ma tuteretaga tugacokania ndulu tucokie ruwe mukaro twina muthuri tirongo makungu wangugi gikoyo oi ha reke ngoire kumare turegaine ri twaceranga twathiururukanga ri niguo ndirerwo ngugathiririe muno i ni mundu ugwitwo nganga wanya shuma engwa kumwito guo ringi nganga wanya chuma ni wanako ni wakuri uguo dimu famwe na ndio ndakurire ngiguwa gitwo guo i ngwihoka tigo kinyararwo no nanga ni wirarutaga wa shuma ngiguwa riu ri ni akugogeithio muno niguo no ede gire haha ehoka ate baba oigaga mundu kwendia mundu kwenda kwendia indo ciake enderie o wadu wao riu ri imuka wakwa angedia kwe murwa nyina ucio no mundu wa andu ao ukunyita mugoyau Mm. Ha, danzo ni karago wakole akinango gaitheri. Mwana wa Muranga. Naruta gairao ge kopri ya makole azima man. Okirugira ageni ni akoithitie muno. Niguo. Atiriri. Mm. Kaingi na kaingi muhiriga ona nyumba. Mm. Ni ciagea na tumihito twakwaria ati mundu akenda kwendia ngundu yake. Ithu tutirie thaga bari ya gakau. Kana bari ya thu. Tutibatie kwenderia mundu ungi. O mundu wa bari ya thu ihiji tu ni ciake atia. Ni cinekerwo ki? Ni cienderio ngundu iyo nigetha ngomici tu cikionaga ngundu iri onene. Ndakamuthuri tondu maundu macio maragio ni mihiriga kana nyumba. Ndakamuthuri angigituika ati ni aiga thiini wa gwake akorwo muthuri wina keri kana atatu kana omukomwe. Mundu ngiwe ne kwendia mungundo yake ri kana kindu giake guko gwakwa ri niendaria murwanyi muthuri ucio ndaragweta indo iria muyetheire aragweta indo ciake kana tiguo kana tiguo kuriga na kiu niguo kiuria kiroka aragweta indo ciake no tiria inyo mwagetha acha akonia zikire ciake ri ona inyo mukenderia gikuyu niki kwa muhano akone kagunda uraturirwo ni thoguo ri ucoka ugitueka kagunda kau nukwenda gukaneana na ni mugio mugunda wa ndira kaingi muno gikuini ndukiendagio utigagirwo cio ngiakirimage akinyite rugacoka tumekiria guko kana kiragia gwita guka no ndungikiendia to kaingi na kaingi ni hari maundu mangigukinya kuringana na ngundu ichi na itokora ciandagwo ni athuri mihiriga na nyumba ciari kindu kirire na magongo na maritu muno ugwo no nyitwo ni mango moru ungikinyithiria maundu maya uria gutagirire muthuri angirikia kugundu to cio ugwo no wega na ni kwagirire no ni wagirire ita muthuri gukihora tondu no kwage mundu gukigura kindu kiu nyumba iniyo kana magure tamai maguku tondu mai maguku matikiendagio niguo ni mai mango bene thumu kana ni rurua ikanda nyumba ni ita mwitu muranga nyumba ni ikanda guo wega na rurua kona muhi kona katari guthimindwo ya githimindwo andu akuria mboro ya andu amuti nyumba ni ikanda guo ni ikanda guo kwa ni ikanda guo ole angikuru kaingi na kaingi Benjamin muthuri akiaria ni akikireka kaundu tondu njuga muthuri akiarige na tikirumi kana ni wendi wa mwene no ko ni uge wakwa ndoiga ou nigetha ndakae kuha undu ucio aciari tigagai kuha maundu mukanyitia ni wega kuregereria ciana angikorwo ni rugacoka uthiu ta kwagikwaugire ni athiaga ugeni na muiki andu i mwehereri niguo na ningi ri anjaritie njagwa iriku mwana ahota kuga kindu guku itikanendio gukorwo andu aria me guku mbugutiri urigura wega riu nikio mwana uraigua akiuga nake murwa nyina na muka uthoni-ini ni arenda kugura ng'undu iriku no riu nuraigua riu ni ararigwe gwika atia kuringana na kiuria kiria tururio haha ni athikiriria tondu gitikaime nja wa nyumba kana mwiriga kana githaku giki giacuwe ugwo ri riu gitingenderia thoni githaka kiu na hatiagiriire kuringana na hena muge wa kuga ndio ro hau nyumba-ini iyo yao mundu ucio ni atige kwendia na ndagirirwo ni kwendia acha ati kwendaria thoni tondu athoni Benjamin tiani acha kwanyu na angaritie andu anyu acha kuria cugu imite ti kwanyu acha no kuria we mama gu imite we muihu akuo eno aigua akithoguo ni muihu wa kuria cunyu kwa imite no anyita uguo ni iria ni ndira cianyu no ati mbari cianyu mbari ni cia gwathoguo ndira ni cia kwanyu kwa na no
na noruo rurira ndira rurira kwa nyukwa naguo bari ni kwao kwa baba ito kwa baba wanyu uguo kuria ndira ini gutire kindu mangenderio kiumanite na ku tondu muhiregana nyumba nicio cia hutia bari na iraiga kindu kiandio bari ini ri bari ini no uguo he mugiro na onokoro ti undu andu aria makiru mangiona kindu ni kiandio ro andu acio mari anyu ti akwira mu mera mundu e mu githi kana muikamba kana mundu kaima murago gathie kiabu kana gathie nyere ati ni mugundo urendia aba uri andu acio anyu hau hanyu kana ni wega manyita githaka kiu kwaga kumuragia ung'anie ndia mugundo na twari o ha na ndatuire ithaka hi gakwa ni kangenyitire ng'undu ino undu gaturaga mombatha kanjira baba aigua mugunda ri njirira ithe ni kangenyita ng'undu ino mung'ana gakio hakuhi nani uguo ni wega kindu kiu kiendeire oro nyumba-ini oro iyo no ningi muciari ohora angikiona ni murwa tatawe kana uthoni-ini no akiendie we guku ni kwa Inooro FM mucii wa ũtugi no tana twari ũhoro wa mbari na ndira ndiĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ.